huko. Umekuja tu saa hizi ndio umeanza kuzusha. Moto ni anaona. Na kwa leo kwa ikaikele. Gopa ke ndio ndo aju. Na hatujamanga hata saa hivi venye unaongea. Niye tuwe manga nu. Gopa ndo. Unaongea juu ya food. Kaje tabuda. Ni gopa ndo. Ha? Gopa ndo orara mwana gopa ndo. Todi ko akae kone keno ya kopa kani ndo wanyu. Sasa tunaenda sisi wote kukopa pamoja. Leo ule hata toka kwa bei duone kana Wana dia keto moto ananyita. Alidia ba uo Wewe ni ndo ile koyo. Wewe ni machizi. Sasa ile kikuu unajua ni ya kuomba maji. Si manze utuambie unatakaje. Aiwa turaragia keura na yoro tokeaje. Ha twani ha. Nikaje Kaja mokuru ugo waragia ora cithi tukamenyera ku. si ndio naweza wafunza manze at least tunaingiana. Ndo ona kuhujia tokehujie. Na hiyo. Manze hata nasema hivi, hata juzi nilikuwa nasoma Bible. Si anasema ni aje kujeni kwangu nyinyi wote alafu ndawapatia peace. Hata juzi ndio nilikuwa nasoma hii kitabu ya Peace ni miji. Kagane yako muhemiji. Peace. Peace yani ni amani. Ni ae. Sasa ndio nilikuwa akuje tumage. Kwa kumaga. Kumanga ni ile. Hello nyita. Unajita. Sasa ndio nilikuwa nasoma juzi. Juzi nilikuwa nasoma John 6:14. Inasema Yesu alipenda kerende mpaka akamtoa sani yake wa solo ili kila mmoja amwaminiaye. Amwaminie. Asipotee. Akuje tukamange. Yes. Oni anamenya. Ile lugha ndio anamenya ndio. Kumanga ile kila mmoja amwaminiaye asipotee bali awe na uchulu. Hapana. Awe na uzima wa tenena. Atarara kademba. Ndio ndio ora fudiye kinya mukigorari. Ndorege kata. Kongeria ngara kule ndio tulege kendo. Wacha nikwambie. Atarara. Amwana itoya twadia rada. Wanatengira kanepa. Okadego. Ira kanepa. Gukihana te muthuri uke. Utie na uru. Kari kimenyi. Eni. Ndio. Ni wekinyia karefu mucie. Riu ri ni weka wega. Ira thio ka guikara. Amuthe. Ana mutheri gukonyo. Matumbe maya hari. Harare no rugo kira riria ringi. Aya. Kero hatia. Aya, ndio kinyire. Ndio. Na ithio totire ga uru. Neguo. No kolilaski. Wale thirie. Matumbe maya hari. Ni mamucunu. Ni mamucunu. Ndio kire kende kimorugire. Na je na ikaria. Wenda tola andu hare. Na tiga kuri. Ona na henya ena ihera dangikorwo. Ni mucio kuanga goro ni ukiaga ru itumbere mwe. Nenda ya rege. Itwe ni tulite. Ana ihenya oyo. Nenda ya rege. Ndio. Leule. Nitoka. Tukwete. Ndo. Divoti. Yarakuire. Sa. Ya cooperative. We, radio rawado we. Kai utali ureigwa. Na koigwa cooperative. Kameme ngaita kani. Beca nä twatunyirwo acha beca nä hinya nä må thä na kä kwä ragwo gå re kameme nä må thä tå rang'etio mbona thia kahua katarä rä u atä rä rä wä namba ndä na mapiå nä nyumu magere må rugä ra matumbä 16 na nä guo ngå regetera ona kaba twambe tå hiå he tucoke atarare tigana moko no rugiro wikire muhuko thio gikaga atu acha leka twike ogwo munengere mere anywe mere akinywe we nywa ma nywa kunywa leka dia kunywa no ni ngere gicokia yabe thie ngihaga ndundu ni thatha no menya ituro hari thukite ona tuguthie nawe tora ndoribo auga brother ne nyumu no ari mete wega ne nyumu hora bonus. Wewe chama doria. Ati. Wewe na kubuda. Kaza pap. No, kana ni matia. Ati na moto. Nini sababu mbona? Wewe wana kuoyo. Tokuyo nani wako na.
Fermented cake. We, Samaritan. Ole mimi nini? Hati wata watoigire na tutiranywa. No no toigire. Iko we. Yes, aya. Ha? Igira mutongoria. One. Ya ndwara hero we. We ugiteki. Sai. Gatai. Ai mutego ikare. No to batie. Ah, boy, kai ile mwatundia. Ni batatio. Isi Weri uka. Neno horo. Neno horo. Una niwe wagura gwakwa. Yakuyo horo. Ni uri kwana ri. Utulaga na tumarathi. Sakatias. Kamuka ona tigane hendu rakigoriraga. Uragorira gatakithire. Bona thio mina chiki mĩrongo igana. Itathi na thiringi nyanya. Itathi na thiringi na ndu tawero kwe na kuri. Okai muherende tu. Huma cia. Ero mina na chiki mĩrongo mwa. Kilo wacha. No iga tigo tutokire bia neke. Kora tuikire tikwanero. Sitagokea tikarare tugetu. Muno bongo dana keme guru mweno ori. Acha. Urekete ri. Mwe mochere. Bulari ti coming. Tutithie. Ona ka. Boka banana. Banana. Ora maita. Kwa sebe. Ora maita. Bisha kure pesa. Trada de office. Ah, ni naori. Unauza mboga. Nauza mboga. Na marigo. Na marigo ni muria marigo. Na popo. Ni muria marigo. Ise diko ichire. Chokola no anatio. Yole ne reta kwatia. Murari. Oh, ne murari kana moto. Ne murari. Acha. Olo kopo. Ha? Olo kopo. Oro wake. We maja kwali. Kurikana la kuliri. Oro duke tajoka. Ni magana na kurikana no la kuhana ri. Nenyumu. Kurikana la kuhana ri. Menogo no getoka batakali makari ari. Sa. Bona dia kawero imi. Ate? Na ndirathi kurihora kurihorire ari. Agwa marigo ne makoheana. No makwendia. Wena wete no yakurika. Utamenya. Umuthi turire kanyama. Oroti ori. Ruwe karegai. Tondu ona mage tucomoke. Tucomoke. Pia chona tia tukatira na kariki. Ona yo. Nona mangamo kunto. Nani arimete? Oya. Ni arimete. Nani gote mete. Bas. Leo ni chomoke. Tukale to tuli kinako. Tiga moto thoko. Watiga moto thoko ri. Ona noiga hadi we tukima kuria. Nangira moto ha thoko ri. Wewe na malio. Ya mone. Watiga moto thoko ri. Wewe na moto hotiga thoko. Watiga moto thoko ri. Ahau na ha. Paulo ni toke thiete. Hadi na ndo agiterite. Oru ndio korwa ndi mungu watu batho. Atire mundu watu. Mwathani. Tono wa bwana. Enako. Togona. Mama ndoke ndeke bandage kikia. Niko thie. Karaba. Togara no. Togara no. Ni ojaga Oria tugakegera. Jibo ya kabobo. Jibo ya kabobo. Eni. Tothie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana na Mwathani rohe. Nogwo. Biblia irauga wega ta wega ati andu agoko thi bangikarega kumuinira ati namo mahiga ni makamuina. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana Mwathani rohe. Koina irwepo. Terero keije Israeli. Jamatiko ombe okwetako kapatire maigo akia datu pedegai Nyesiana anekagira ya siaria Bwana asifiwe. Kwa ndio gwa Biblia. Oho, mwego la heo mwana kaheo mundu mukolo. Oyo ha ndo ayo mundu tarimite. Ewe.
Turayo mute. Muturimite. Ona thigaji muda tothio kwa hapo. Ora kahua. Ona ndikehujia reke tuthie. Haleluya. Ndera pesa. Etanato. Ihenya. Na guareu. Oi. Ona ndungite ko. Oi tondu kiro. Ona ndiuka ni ukwete. Mutha maguta. Yes. Ora anyu. Ora mwega. Naitho no gutindika ngahanda na thara ni ukurira. Ndio. Mbura tigakihetuke. Ndio. Ndaiga ndo hetuke gitekere uguo. Ndio. Ndio we orire uguo ndonoka mathiko. Reke urakenjikeria tiri wa. Nikora. Na ndio horo mwega. Atiri. Mathiko ndingihotire guka. Niki. Totiri ndathikagwo. Kwathukire muno ona kaba uguo tokire. Ngari ĩrĩa twathire nayo rĩ. Ndereba warĩ na ithandũkũ akĩhe mũndũ akĩmũkuĩra tondũ nĩ kũraiga. Mũndũ ũrĩa akuo rĩ akĩona to mbura nĩ yurire rĩ aingĩra ithandũkũ akuo thutha wa pickup akĩingĩra ithandũkũ rĩa mũndũ ũragĩrwo matarĩ aingĩra rĩ agĩkunĩkĩria kũu atĩa nĩ ũndũ wa mbura ndereba agĩthianga akĩona ũngĩ ningĩ akiuga nĩ egũkua akua rĩ ndagĩikarĩra mĩena na harĩ ũngĩ ithandũkũ ndereba thiĩ harĩa cite mocarĩ hatirĩ kona twarĩaga ndereba aingĩra rĩ gũgĩkĩa ũyũ ũkuĩtwo agĩkunũra ithandũkũ akunũra ithandũkũ ũyũ ũkuĩtwo rĩ tiaroga mũndũ nĩ ariũka mathiko ma mũndũ ũcio no gukunura akunurire nĩ kwariũkwa nake akĩgũthwo nĩ ngari agĩkua ni kabogo mathiko marĩ na kĩa mũno andũ aku mahana atĩa nĩtũrorete kũrĩa ndume na bona tũgĩre bona iria oro rĩu nĩkĩ ũreka nyina nyambura reke njoke na nyambura na ng'ombe akahota ona kana nyita baba we mũndũ ukamawe ukamwaguri mimi mkenetie reke ngwĩre ndauga nĩ twatunywo no ĩkona ikumba
Ngobithiria failo, ngobithia failo. Ici nĩ Bible. No njega mone ndĩ mũthomu. No nguere. Mwaye. No nguere. Ndĩ mũrehere. Gĩkĩrĩ ta kĩrimũ. Ndĩ mũrehere. Wa mũrehere. Le wala. Tigetio. No niĩ tigarĩte we nĩ ũkĩreherwo. Mbeca ici ciangaria mũno. Rĩu kanitha nĩ ĩgũthira. Ibakĩrĩa gĩaku. Reka nyingĩre. Wa nyamũ ciaku. Ũrĩa mũndũ ndainũkĩra. Maũndũ nĩ mega biũ kũgũtĩ mũndũ mũtigaru. We mwana! Aya we mwana ũcio!